Matanyihire 70 ni matete mioyo yao nacio family makiria ma 36,000 na igana ria 60 magathamia miciĩ-inĩ yao kumana na mĩiyũro ya maĩ iria icũngĩrĩirwo nĩ mbura ya El Nino gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ thingira-inĩ wa iregi. Unfortunately, we have lost 70 people across Kenya because of these rains, and about 36,160 households have been displaced so far. The meteorological department tell us that these rains will continue, and therefore we need to prepare ourselves for the emergency situation that is going to ensue. Akiaria thutha wa mũcemanio na anyiti itemi a gũthaitĩra mathĩna ma hi na hi thirikari-inĩ, oho Ruto nĩ atarĩirie atĩ famĩlĩ nyingĩ cirĩ hatĩka-inĩ ya wagi wa irio hamwe na motungata mangĩ ta ũgima wa mwĩrĩ, na rĩu thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ ciringi bilioni 2.4 cia gũteithĩrĩria andũ arĩa magũmĩirwo nĩ wagi wa irio. As you're all aware, last week, Government of Kenya made available resources to the special to the Ministry of ASAL to make sure that adequate food is available. Already 2.4 billion shillings have been made available to buy food and to make sure that that food is delivered where it is most needed. Ita imwe ya mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte kũng'ethanĩra na mathĩna maya, rĩu rũhonge rwa KDF nĩ rũrĩhũthĩraga ndege ciao nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũkui wa indo cia ũteithio mĩena ĩrĩa ĩtangĩingĩrwo kũhũthĩra barabara nĩ ũndũ wa mũiyũro. For us to be able to appropriate those recommendations and provide the necessary leadership and the necessary interventions to make sure that all agencies are adequately resourced to provide emergency services across the country. Ona ene kandarathi na haki ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moretio matigĩrĩre atĩ barabara iria hinge nĩ ciahingũrwo na makĩria gũtigĩrĩra atĩ nginyagia iria thũkangie nĩ ciathondekwo nĩguo gũthaitĩra maũndũ ma hi na ihenya ũrĩa kwahoteteka. We have also agreed with the Ministry of Roads that all the road contractors in the different parts of Kenya will now be mobilized to provide emergency intervention services to make sure that roads are opened in different parts of Kenya, and we are going to mobilize the resources necessary to make sure that contractors on the ground in different parts of Kenya are mobilized for emergency intervention activities. Ona ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa mũtharaba mũtune ũnyitanĩri-inĩ na kanja ya magavana nĩ mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ makinyĩra mũingĩ na makĩria nginyagia kũrigĩrĩria gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. The Ministry of Health, working with the Council of Governors and Red Cross, will be mobilized to provide medicine commodities for water treatment, for disease management, be it cholera, malaria, and all the others that will be assessed as requirements in different parts of Kenya. Rĩu Ruto nĩ aranĩire atĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩ agacemania na ndundu ya maminista nĩguo gũthondeka ceceni ĩrĩa ĩrĩthaitagĩra mathĩna ma mbura ya El Nino na njĩra ya kũheana ndũmĩrĩri na nginyagia kũheana ũteithio ũrĩa ũrabatarania. Especially with the coming together of the national government and county government with all the other agencies, and now having a coordinated approach under the National Disaster Operations Center to make sure that we centralize all the information coming from different parts of Kenya. We process that information and provide adequate interventions from a one government approach, both at the national and at the county level. I will be issuing a much more comprehensive statement with all the details of what we will be doing in the short term, in the medium term, and in the long term on Monday, after we have discussed all the recommendations that will be made by the different teams.
maya mothe mokite o rĩrĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia kaunti igũrũ rĩgiĩ nũ ũbatiĩ kũhonokia mũingĩ wa bũrũri kumana na mathĩna ma mbura ya El Nino. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi.